Nĩ kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoretwo na Florence Mumbi, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na nyina wa mwana ũmwe. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ndarĩ ona thayũ thutha wake gũthecwo cindano nĩ mũrigitani ũmwe na gũkorwo akĩgĩa kĩronda harĩa athecirwo. Mumbi athiĩte thibitari-ini ĩno thutha wake kũgĩa na thĩna wa githuri nĩgetha arigitwo, na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie na akĩnjĩra hingũre blouse, ngĩhingũra blouse. Rĩu atĩ rĩu ndĩreciragia nĩ gĩthuri arathima. Niĩ ngomete rĩ ndorete rĩu na rũthingo ũrĩa njĩrire ndore rĩ, ngĩigua ai hena ũndũ ndaigua na ndirĩ ndaigua ona tondũ ndanaturwo nĩ gĩthuri ndirĩ ndarutwo ndirĩ ndathimwo. Akĩnduta thakame nyondo, anduta thakame nyondo rĩ, ngĩigua rĩu nĩ ndaigua nĩ ndararakwo nĩ ile spirit na akĩnjĩra nyitĩrĩre. Ndanyitĩrĩra rĩ nĩ kuma umire na thakame ĩrĩa. Auma na thakame rĩ ndiamenyire kũrĩa atwarire thakame niĩ. Ũndũ ũrĩa thutha wa thikũ 2 ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na agĩcoka thibitari-inĩ ĩno nĩgetha arigitwo. Nyondo yaimba rĩ gwĩ tarĩki mweri 20 rĩ nĩguo ndathire Kiambu ngĩandĩkĩrwo kandi, ngĩihũria kandi ĩrĩkũ, ngĩihũria kandi ĩno. Ĩno nĩyo kandi ĩrĩa ndathire nayo mweri 20. Ĩno nĩyo ndaihũrĩirio Kiambu mweri 20. Ndathiĩ rĩ ngĩcoka harĩa hakeni o mũthenya ũcio ndauma Kiambu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nduta cindano ĩno tondũ wĩna thĩ. Thutha ũcio Mumbi nĩ ehĩirwo makĩria nĩ mwĩrĩ na agĩthiĩ thibitari-inĩ ĩngĩ thutha wa nyondo yake gũkorwo ĩimbĩte na ĩgĩtura. Nĩ mbeca iria naire ngiri icio atĩ nĩ cia mwana na nĩcio cigũthondekithia. Mbica ĩno nĩyo mekĩrwo nĩ borithi tũtingĩmenya tũtingĩcirĩrĩra kĩndũ tũtaramenya kĩrĩa gĩkĩ mũtumia wake akĩndwara mbica ĩno Nguru Nana ndahũrwo mbica kĩronda nona rĩu nĩ kwĩgatha ũrĩa ndegathire ngĩnyita mbica na kĩronda gĩkĩanjia kuma mahira. Kuona arĩ na ũkunderu wa kĩmũhuko nĩ acokire mũciĩ na akĩoha thabarĩ nginyagia thibitari-inĩ ya Kiambu kũrĩa amũkĩrirwo na gũgĩtuĩka nĩ agũkoma nĩgetha atwarwo thieta, ũndũ ũrĩa ũtaumire ũkinyanĩire ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 iria arĩ thibitari-inĩ ĩyo. Ainũka Mumbi agĩthiĩ borithi kuona thibitari iria arigitĩtwo mbere yambĩrĩirie kũmũikanĩria na kuga matirĩ na ũteithio wothe mangĩmũhe tiga ciringi 5,000 tu mwene thibitari ya Munairia gethe ũrigiti makĩria. Hatirĩ ikinya maroire. Ndahũrĩra mũthigari ũrĩa ndaheo rũtha ira rĩ, nyame ũrĩa aranjĩrire wĩrute na ciaku mbirũ ũke ũtũrehere. Ona noguo niĩ ndĩrekire ndarutire mbeca iria iragĩteithagia mwana ũyũ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũnyua, mwana ũyũ ndarĩ na pampers, ndirĩ wĩra ndĩrathi thaa ici. Mwana ũyũ ti gũteceka arateceka, ngĩteceka tondũ tũrateceka hamwe nake. Tukoha thabarĩ nginyagia thibitari-inĩ ĩno ĩrĩa Mumbi arigitĩirwo rĩa mbere kwenda kũmenya makĩria nĩkĩ gĩathire na mbere, ũndũ ũrĩa mwene kana arigitani yake maregire kwaria na ithuĩ na tũkĩhamũrithio tũkĩrwo tũtirenda kuonekana kũu. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na ruo rũingĩ kuona ũgima wa mwĩrĩ wa Florence Mumbi ũrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka na thengia wake wa gwetha kihoto nginyagia rĩu gĩtirĩ kĩroneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma 3C Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.